Yo, it's a boy. Ndaigua irũgano arata nĩgũganĩra nĩ rũgano rwaigĩtwo aya tũrahingia nĩ rũgano rwaigĩtwo aya tũrahingia mũthoni agacũririe nĩkĩ na kĩũreaga aniĩ ndĩramũcokeria mũthoni nĩ ũkũrĩũkwo andũ a mĩaka ĩtandatũ tũiorĩaga kĩ kumana nĩkuo gwakanyo andũ a mĩaka ĩtandatũ mbeca heagwo kũu nĩ ũhĩndĩ ũrĩaga rĩrĩa arĩkirie kũigua kanjũ arĩ kũhe nũthithio kĩambĩrĩria kũnjũria nĩ mũndũrũme wanakũ mũthoni wariganĩrwo mwendwa wakwa ndikomaga taragana mwarujo na kũririkana. Karaikũ Master nĩararĩ na mũgithi mwena wa Muthĩga, kĩrabu gĩtagwo Muthĩga Inn, na mafans ake nĩmaronekire makenereire rwĩmbo rũrĩa arainaga, tondũ rwĩmbo rũu nĩ karũgano arakĩheanaga. Akiuga airĩtu arĩa marahikia ti ega, akiuga Muthoni amũririe nĩ mũrũme wa nakũ, akiuga kwĩ hĩndĩ andĩkĩtwo ga kanjũ, no rĩrĩa akĩheirwo notice, Muthoni akĩmũria nĩ mũndũrũme wa nakũ. Nake Waithaka agĩkĩmwĩra, Muthoni nĩ ũrĩa ngwĩciragia ona ndikomaga. Ngwĩciria nĩkĩo mafans mendete Waithaka, tondũ ta rĩu aragĩtuire rũgano rũratuĩka rwĩmbo nĩkĩo etagwo the king of mũgithi.